Thutha wa ruhonge rwa kuramata waki wa barabara nene rwa KENHA kurugamia waki wa gicigo gia barabara ya Mau kiria kiri gatagati ka matura ma ihururu kaunti-ini ya Nyeri na Jabi-ini kaunti-ini ya Nyandarua neria ni ya uraihu wa kiromita 20 na njira nene ni amwe ya Ambunge aria matura mao mahutitio ni waki uyu. Ati andu aria metagwo conservationists na andu megwitwo nema ni maregete kuheana license ya fareo nigethe twikanie undu ucio ni wina ruo muno kuri andu aitu. Matongoretio ni mubunge wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua kwenya thuku ni maugite ni makoretwo na miario na ruhonge rwa KENHA niguo kuhinyiriria bata wa gucenjia murugamo wao ona gutwika ruhonge rwa kuramata maria maturigicirie rwa nema ni ruregete kuheana marua ma gwitikiria mihango ya waki uyu thie na mbere rukiuga waki uyu ni uguthukangia mitito iria iri mutamburuko-ini wa Nyandarua. Ni tukuretwo na directio na Director General wa KENHA na ni ndirageretie ku escalate uhoro ucio kinya ku presidency ni getha kugia na intervention. Mutito ucio ni turamenya kwina vegetation ni very special no kwina technology farashi gia kuono igeri iguru tondu gutiri ndituritikira gutwiki ati kwina kindu kina right nene gukira andu. Ambunge aya ni maikitie ritana kuri ruhonge rwa KENHA rwitikire gukuruhania anyititemi othe niguo kurehe kihonia kia narua undumwe na kugia na riciria ria kuiga muingi muharini wa mbere kuona nio maragunika na waki uyu. Gicigo kiria kihutie muno ni gia kuria Nyeri watwika gitigo wakwo na ni twacokaniriire na nie na governor na MP wa kuria tatu wetagwo wa Ndeto na nigetha twariririe uhoro ucio ruhonge rwa nyamu rwa mutito rwa KWS makoro makiheana rutha rwa fareo yakwo. Oho ahuri biacara angi kuma kaunti-ini ya Murang'a, Nyeri na Kiambu ni matungitio igutha inene kuona marerigiriire kugunika na thuguri ya magetha ma migunda-ini kuma kuri arimi a kaunti ya Nyandarua wona barabara ino yarikirira na ni tukuiguanira nigetha budget ino ingigikwo mbeca cia barabara iyo icokio na nigetha tondu ni kurario ni andu aingi ni stakeholders aingi KWS Kenya Forestry kurehe horo wa forestry ri is just one excuse ya kweheria barabara iyo. Waki wa barabara ino ya kiromita 24 iratanyitwo kuhuthira muigana wa shiringi bilioni 4.4 na iria iratanyitwo gukorwo irikireire gugikinyeria mwaka wa 2023. Handu-ini ha Kameme TV, Jetagwo Gathoni, Wang'ang'a.